Thengia ya kwarirwo kwa mitaratara ya gwaka thoko njeru, Onjoria ha thoko ya Soko Mjinga itũra-inĩ rĩa Rongai kaunti ya Kajiando marauga matihetwo gwa guthamiria mawira mao rĩrĩ wĩra wa kũramia barabara ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ndona tutionetio kũrĩa tũgũthiĩ na kũrĩa tũrerwo tũthiĩ ona no kũraihi kũu kaburi-ini na tũtirenda kũu kaburi-ini tondũ kũu gwa kaburi-rĩ kũu nĩ kaburi-ini rĩu harĩa thoko itũ yarĩ nĩ tuonio ho tutire na thina no horo wa guthamio haha. Onjoria marauga matirarigĩrĩria tabarĩra cia ũkũria amu aramia wa barabara ĩrĩa yumĩte Bomas nginyagia mwena wa Kona Baridi nĩ ũkũnyihia mwatĩkano wa ngari ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango. Koguo tũtirĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hingo ciothe tũgĩkorwo atĩ andũ maumererwo tukũ ta ici kana andũ matarĩ gũikara gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Matucarĩrie alternative tondũ tũtingĩenda gũtuĩka atĩ nĩ tũragiria atĩ he mũndũ ũrauga nĩ tũragiria ithuĩ barabara yakwo. We are for development. Na development igũtũteithia tũrĩ ithuothe. Tũrendo ici nyingĩ tũgira Nairobi koguo nĩ tũafectagwo nĩ jamu ta andũ arĩa angĩ. Makiria ma ciringi milioni 30 nĩ irĩkĩtie kũrekererio na rũthingo rwa thoko ĩno rũgakwo arĩa mariganitie nayo makiuga gũthamio kwayo nĩ ũguni mũnene kũrĩo ona nĩ ũgũkũria itũra rĩrĩ. Na gĩkeno gitũ nĩ tũkenetio mũno nĩ thoko ĩno nĩ tondũ maita maingĩ rĩrĩa tũkuma haha tũgathiĩ kũrĩa thoko-ini tutirona ũkũria wa itũra rĩrĩ no rĩu nĩ tuwonete. Soko ikiwa hapa itanisaidia sana kwa kuwa sitakuwa naamka naenda Soko Mjinga kununua mboga na kurudi hapa. Tena pia ikiwa iko hapa nikipata hata kibanda itanisaidia sana. Mugunda ũyũ warĩ kaburi na gwĩtanio kwaguo na rĩtwa rĩrĩ gwatũma Onjoria mauge kaimana matiharĩirie kũhũrĩra biacara kuo. Rĩu ũkiuga atĩ ndathiĩ thoko kaburi-ini ũguo gũtiratwarana na thoko. Nĩ gũtwara thoko makaburi-ini citiranyitana. Tondũ definitely hau ũkũrigania na makaburi kĩu gĩakĩtwo hau nĩ mocarĩ. Mocarĩ nĩwe ararĩka hau ũguo. Arafu macoke maigĩ atĩ thoko nyitane na makaburi. Koguo ithuĩ nĩ tũgũikarania nakuo tondũ nĩ aitũ. Tondũ nĩ tũkuithagia andũ aitũ na tũkamathika mĩgũnda-rĩ. Mũgũnda ũcio nĩ gũthama tũthamaga, tũtithamaga. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ ũgarũrũku ũtahana kwenye nyoni itũmi ici ũtongoria wa mwena ũyũ ũkiuga gũtirĩ mũgũnda ũngĩ kũrĩa Onjoria aya mangĩtwarwo. Mena guoya gũtuĩka atĩ thoko ĩno no yage kũmaiganĩra othe no uma nĩ atĩ nĩ twaikarire thĩ na komiti ĩyo na thirikari ya kaunti na tũkĩrĩkanĩra atĩ thoko ĩno yarĩka arĩa makaiganĩra gũkũ nĩo makoka gũkũ arĩa angĩ thoko ya Ole Kasasi nĩ ĩgakwo na thoko ya Rongai tũhote kũgayania andũ othe mone gwa kwenderia. Kwaramio gwa barabara ĩno gũtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri ũkĩte rĩrĩ thoko njerũ ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ ikĩrwo cia thoko ĩno ikĩrĩkana nĩ cia kĩrĩu na uguoya ya kuoya kahinda. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagati-inĩ ka Onjoria a thoko ĩno ya Kware kana Soko Mjinga gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiando na thirikari ya kaunti ya Kajiando igũrũ rĩgiĩ mihang'o ya kũmathamia kuma cikaro-inĩ ici nginyagia cikaro-inĩ ingĩ o makiuga mariganĩra o nginyagĩrĩra marĩ kuruhanio mihang'o-inĩ ya mogarũrũku maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rongai kaunti-inĩ ya Kajiando njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.